Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Jina la Yesu Kristo tunakupa sifa na utukufu Bwana. Katika ibada ya leo Baba, tunakukaribisha Bwana. Tunaomba ukachukua ushukani Jehova. Katika jina la Yesu Baba yangu, tunabarikisha Bwana anayetutazama, tunabarikisha anayetusikiza Baba. Wacha roho zetu na zao zikaunganike na tukaunganishwe nawe Baba, katika jina la Yesu Bwana. Chochote wanatumainia Baba, ninatangaza katika ibada Bwana unaenda kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Netondo we mwega na we wa mangai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo, twoka gwĩtĩkia hamwe Mwathani atĩ nĩ ũgwĩka nĩ tondũ we mwega Baba yangu. Tunakusifu Bwana, tunakutukuza Bwana wa mbinguni. Hakuna kama wewe. Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Tumwambie unaweza Bwana, unaweza Bwana. Mwambie unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Tunapolemewa unaweza Baba, unaweza, oh, waweza, unaweza Bwana. Tunaposhindwa Baba, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Tuungane pamoja tumwambie naweza mahali ulipo. Ukiweza inua mikono yako, tumwambie naweza katika hiyo situation ambayo imekulemea. Unaweza. Mwambie unaweza Baba, tukaabudu pamoja. Tumwambie unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza ambalo limekulemea. Naweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Baba unaweza alipo roho yote yanawezekana, alipo roho yanawezekana, alipo roho yote yanawezekana, alipo roho yanawezekana, alipo Baba yote yanawezekana, alipo
yanawezekana alipo Baba, yote yanawezekana alipo Baba, oh, yote kwake alipo Baba, yanawezekana yote, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, asema yanawezekana, yote kwako Yesu yanawezekana, yote kwako yanawezekana, alipo Yesu yote kwake yanawezekana, yaliyokulemea wewe yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, alipo yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Mwambie yanawezekana katika jina la Yesu. Mahali Yesu alipo, mahali Roho wa Bwana ulipo, yote yanawezekana. Ninataka tukaamini nawe, hilo jambo limekulemea, maana Yesu yu mahali hapa, ya kwamba itawezekana katika jina la Yesu. Hilo jambo limekulemea, ukalipeleke mbele za Baba dakika hii, maana inawezekana. Baba, tunajua inawezekana. Hakuna jambo lilo ngumu kwako Bwana, hakuna jambo ambalo ni mlima kwako Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza Bwana ya kwamba nguvu zako Baba zikamiminike kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Bwana, nguvu zako Baba zikatembee kwa maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Hilo jambo limelemea mmoja wetu, hilo jambo limekaa ngumu Baba, ninatangaza Baba ya kwamba inawezekana Jehova, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, ukaanze nena na Zekaria, ukaambia Zerubabeli ya kwamba it is not by might, na sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu, katika jina la Yesu. Bwana, asante maana wakati mlima uliunuka mbele ya Zerubabeli, kupitia neema Bwana ukaondolewa. Jehova Shama, ninatangaza Jehova Ridima ya kwamba jambo ambalo limelemea mmoja wetu, huo mlima ambao umesimama kinyume na mmoja, katika jina la Yesu ninatangaza neema katika jina la Yesu. Baba, kama ni situation ya kazi, kama ni shida ya kifedha, kama ni shida ya kifamilia, kama ni shida ya mzee Baba, lolote ambalo limelemea maifadha mtazamaji, tunatangaza sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako, katika jina la Yesu. Baba, tunaharibu kazi yote ya shetani Baba, imeinuliwa kinyume na msikilizaji, imeinuliwa kinyume na anayetazama mahali alipo Baba. Hilo jambo anatumainia
hilo jambo la tarajia, wacha dakika hii Bwana akapokea muujiza katika jina la Yesu. Ninatangaza Baba neema ya kubadilisha mambo katika jina la Yesu. Ninatangaza Bwana hatutazidi kukaa katika ile hali moja. Ninatangaza my Father, and there is a turning around thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Gĩa na njĩra Jesu nĩ tondũ wĩ mwega, gĩa na njĩra Mwathani nĩ tondũ wĩ wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũcio mũrimũ ũikarĩrĩte mũndũ tũraria atĩ nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩyo thĩna ya mbeca Mwathani nĩ ũgũcemania nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo my Father. Nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ mwega Jesu, hakuna kama wewe Bwana Jehova Shama. Have your way dear Lord, have your way. Have your way dear Lord, have your way. Have your way dear Lord, have your way. Oh Lord, have your, mwambie have your way Lord, have your way dear Lord, have your way Jesus, way dear Lord, have your way, have your way Lord, have your way dear Lord, oh have your way, oh Lord, oh Lord, have your way, have your way dear Lord, have your way Jesus, have your way dear Lord, mwambie have your way. Kwa hilo jambo linakulemea katika jina la Yesu, mwambie have your way in my life, have your way in my salvation. Oh Lord, have your way. Geanjera ngai wito, geanjera, geanjera ngai wito, geanjera, geanjera ngai wito, geanjera. Jesu, geanjera, mwera getera, getera mwathi wakwa, oh getera Baba, kono cio kuremete mwira getera, etono nikio wa mothe. Jesu, geanjera, geanjera, geanjera kaivito, geanjera, geanjera, geanjera kaivito, geanjera, geanjera Baba, geanjera kaivito, geanjera, Jesu agua, Jesu, geanjera, geanjera, geanjera kaivito, geanjera. Hiyo jambo limekukalia Baba, anachukua nafasi. Hiyo situation Baba, anachukua nafasi. Oh, geanjera, Jesu. Mwere agietera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Turauga Ngai agietera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In that situation, ũndũ ũcio kũremete, mwere agietera nĩ tondũ nĩ mũhoti wa mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũraria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa magwĩkarĩrĩte reke Ngai nake agietera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hakuna mlima ambao anaweza shindwa na hakuna shinda ambayo ni permanent. Ninatangaza siku ya leo, let that problem expire katika rĩĩtwa rĩa Jesu. Wacha hiyo shinda ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Bwana. Geanjera Mwathani nĩ tondũ wa mwĩroreri wetũ ũikarĩte arĩa agwetereire Baba. Wewe wacemanire na ũrĩa warwarĩte mĩaka 38 gĩthima-inĩ kĩa Bethisaida. Jesu no kĩgarũra mũtũrĩre wake.
Ndirauga Mwathani gĩa njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio mũrimũ ndũrĩ na kanya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. That addiction ndĩrĩ na kanya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. That lack of peace ndĩrĩ na kanya rĩngĩ thĩinĩ wa mwĩroreri wetũ mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩraria there is a turning point kwĩ ũndũ mũcere ũgwĩkĩka thĩinĩ wa ũmwe wa ciitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani na wĩ wa ma na gũtirĩ wĩngĩ tawe Baba. Nĩ tũrakwambararia ũmũkĩre ngumo ciothe na ũgooci nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ wa ma. Thank you Jesũ kwa wema wako na fadhili zako Baba. Tunasema Bwana asanti kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa wema wako, fadhili zako twashukuru. Asanti, asanti kwa wema wako, fadhili zako twashukuru. Mwambie asanti, asanti kwa wema wako, fadhili zako twashukuru, twashukuru. Sema asanti, mwambie asanti kwa kile ametenda, fadhili zako twashukuru. Sema asanti kwa wema wako, upendo wako twashukuru. Sema asanti, asanti kwa wema na upendo wako twashukuru. Nasema asanti, asanti Baba kwa wema wako twashukuru. Tushangilie Bwana kwa shukurani katika jina la Yesu, maana ametenda, na tunatangaza ya kwamba chochote kimekulemea kimefika mwisho. Kama vile alikuwa msalabani akasema imekwisha, tunatangazia shida yako imekwisha. Tunatangazia ugonjwa umekwisha, hiyo financial problem imekwisha, hiyo lack of peace imekwisha. Chochote kimekuwa kimekukalia kifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante Mungu wa mbinguni. Bwana wewe ni wa ajabu. Tukija hapa kila siku hatuna budi kumtukuza Bwana kwa maana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Tumeona yale Bwana ametutendea kwa maisha yetu, na kwa hivyo hata jioni ya leo tunaenda kumtukuza kwa maana yeye ni mwaminifu na yeye ametenda mema. Bwana wetu ametendea mambo mengi, na hata jioni ya leo yale tunayotarajia kutoka kwa Bwana, tunapomsifu Bwana, utukufu wake unashuka, anatutendea. Kama ni amani anatupa, kama ni furaha anatupa, kama ni nguvu anatupa, kama ni baraka anatupa. Tuna sababu ya kumtukuza Bwana kwa maana ni mwaminifu. Yeye hutupa hata wakati hatujaomba kitu, wakati wote ambapo tunaja mbele za Bwana katika ibada na sifa, nguvu zake zinashuka na anatenda mambo makuu. Amen. Nataka tumtukuze Bwana siku ya leo. Kama watu wamefurahia, ukiwa popote ulipo unayetazama, hali hothe wiroreire, ukiwa na ihinda rĩaku kugia na free space, tuoshe Ngai, haro Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Tuhorereje Yesu roho tukimugosha. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pigia Yesu makofi. Shukuru Bwana kwa maana ni mwema. Fadhili zake ni za milele.
zake ni za milele. Mtukuzeni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Muinueni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Baba, ushukuru wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, shukrani zote twatoa kwako. Baba, utukufu wote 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 twatoa kwako. Baba, shukurani zote twatoa kwako. Baba, shukurani zote twatoa kwako. Baba, shukrani zote twatoa kwako. Baba, shukrani zote twatoa kwako. Baba, shukurani zote twakutolea. Baba, shukurani zote twatoa kwako. Baba, shukrani zote twatoa kwako. Baba, shukrani zote twatoa kwako. Baba, pokea sifa, pokea sifa. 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 Baba, utukufu wote twatoa kwako. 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 Baba, shukurani zote twakutolea. Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako. Kwa yale umetutendea tunatambua. Baba, utukufu wote ni kwako Bwana. Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, utukufu wote twatoa kwako. Baba, tumetambua upendo wako, ndio maana shukurani twatoa kwako. Baba, utukufu wote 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 twatoa kwako. Ninaimba moyoni nimepata Yesu. Kiona ninaimba moyoni nimepata Yesu. Ninaimba moyoni nimepata Yesu.
nimepata Yesu. Ukiona ninacheza cheza moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaiba iba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninacheza cheza moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaiba iba moyoni, nimepata Yesu. Mimi na Yesu tunapendana. Mimi na Yesu tunarafiki. Mimi na Yesu kwetu mbinguni. Mimi na Yesu tunapendana. Ukiona ninaiba iba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninashangilia moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaiba iba moyoni, nimepata Yesu. Mimi na Yesu tunapendana. Mimi na Yesu tunajuana. Mimi na Yesu tunarafiki. Mimi na Yesu shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza hivi kama unaringa, kama uko na Yesu moyoni, dance vizuri kwa sababu Yesu ni mwema. Ukiona ninaimba imba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaiba iba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninafurahia moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaiba iba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninatukuza moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaiba iba moyoni, nimepata Yesu. Mimi na Yesu Amen. tunapendana. Amen. Mimi na Yesu Amen. tunajuana. Amen. Mimi na Yesu Amen. kwetu mbinguni. Amen. Mimi na Yesu Amen. Tegemea daima yote chini
rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza hivi sasa. Kayoyo wa kiroho ndimwendete, kayoyo wa kiroho ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Kayoyo ta kiroho ndimwendete, kayoyo wa ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ndimwendete Mwathani, ndimwendete, ndimwendete Mwathani, ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Kayoyo wa kiroho ndimwendete, kayoyo wa kiroho ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Kayoyo wa kiroho ndimwendete, kayoyo wa kiroho ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Utumatairia iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wake. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theri, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theri, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Tũyũywo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ atanire, nawe ndona gũkirĩrĩria.
gocai Ngai witũ gocai, gocai Mwathani wathani, othe na mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wao. Gocai Ngai witũ gocai, gocai Mwathani wathani, mahave na mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Na vigelegele kwa Bwana Yesu. Chezea Bwana. Oh, ando tene na kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwame nyũmba cionokie kwĩ marakara Jehova gĩthaitha na kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwame nyũmba cionokie kwĩ marakara Jehova haleluya onokia wezenia Paulo andekeire kanitha wa Filipi yaoetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma yacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo andekeire kanitha wa Filipi yaoetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma
ũhoro wa makũnjara wa mana kũrũĩrĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjara wa mana kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro iria andũ aingĩ kiuga mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro iria andũ aingĩ kiuga mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjara wa mana kũrũĩrĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjara wa mana kũrũĩrĩra ngĩmaunjagia nĩ wĩru na ngarani angĩkorwo njega na rangĩ wendani amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩria hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia ngĩmaunjagia nĩ wĩru na ngarani angĩkorwo njega na rangĩ wendani amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩria hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjara wa mana kũrũĩrĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjara wa mana kwenda kũrũĩrĩra vigelegele kwa Bwana Yesu Haleluya ende norio wana mweri tire na verie arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tigo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Jesũ o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga na kĩriganĩro na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Jesũ o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ndĩ maigaga nĩ agima na matirĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie ndĩ maigaga nĩ agima na matirĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega mũno makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri tũtirĩ tuge tũtire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene athuri tũtirĩ tuge tũtire maũndũ anake
metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega mũno, Nĩ wega makĩria ũrĩa waiyũrirwo nĩ nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, Aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, Aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. nĩ wega mũno na makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri atumia na anake, airĩtu na ciana iria nini, arĩa othe tũrathiĩ rũgendo gũtuĩka Joshua. Athuri atumia na anake, airĩtu na ciana iria nini, arĩa othe tũrathiĩ rũgendo. Haleluya. Joshua akĩrũgama akĩĩta akiugaga, Niĩ na nyũmba yakwa yothe haleluya. tũrĩtungatagĩra Ngai, ona andũ othe maregagwo Joshua akĩrũgama akĩĩta akiugaga, Niĩ na nyũmba yakwa yothe haleluya. tũrĩtungatagĩra Ngai, ona andũ othe maregagwo Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ, aingĩ matirĩ na tigiti, na matirĩ na irio na maaĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ, aingĩ matirĩ na tigiti, na matirĩ na irio na maaĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta akiugaga, Niĩ na nyũmba yakwa yothe haleluya. tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe maregagwo Joshua akĩrũgama akĩĩta akiugaga, Niĩ na nyũmba yakwa yothe haleluya. tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe maregagwo Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ya nyamũ, na kĩimba gĩkĩrĩhũtio, na nyamũ nayo nĩ mũndũ wĩye. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ya nyamũ, na kĩimba gĩkĩrĩhũtio, na nyamũ nayo nĩ mũndũ wĩye. Joshua akĩrũgama akĩĩta akiugaga, Niĩ na nyũmba yakwa yothe haleluya. tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe maregagwo Joshua akĩrũgama akĩĩta akiugaga, Niĩ na nyũmba yakwa yothe haleluya. tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe maregagwo Ngai tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe maregagwo Ngai tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ, ona inyuothe maregagwo tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. ona inyuothe maregagwo Amosi akiuga mũthenya ũcio, anake amwe na airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota, magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta akiugaga, Niĩ na nyũmba yakwa yothe haleluya. tũrĩtungatagĩra Ngai, Wa igũrũ. ona inyuothe maregagwo Joshua akĩrũgama akĩĩta akiugaga, na nyũmba yakwa yothe haleluya. tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe maregagwo Ngai nĩngwenda rĩu ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩ gĩtũmi tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ngai nĩngwenda
umenyage Kenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenga hingo ciothe. Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenga hingo ciothe. Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenga hingo ciothe. Moyo naguo nĩwe waheire Nĩwe ũngiragia kwe, ũkĩgeria hinya waku, ingĩtindaga thaka mũno. Moyo naguo nĩwe waheire Nĩwe ũngiragia kwe, ũkĩgeria hinya waku, ingĩtindaga thaka mũno. ũngĩthengia hinya waku Nĩũmenyagĩrĩra hamwe, ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga kamwe. irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Israeli maringa iria itune Nĩmeyoneire magegania ma Mwathani, tondũ thũ ciao iria cimaumĩte thutha, Ngai onire nĩ wega manine na marĩ. Israeli maringa iria itune Nĩmeyoneire magegania ma Mwathani, tondũ thũ ciao iria cimaumĩte thutha, Ngai onire nĩ wega manine na marĩ. Kũina mũthenya mũthĩ, mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ, nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene ikangĩhota gũtarĩria. Ninge maringa more murenge wa iria Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩna mũtumia, na rĩĩtwa rĩake nĩwe wĩtagwo Miriamu, nĩwe woire ngarama kĩinĩra Ngai. Nĩwe barũrũ kũina mũthenya wa mũthĩ, mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ, nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ninge marwara endere mari werũ-inĩ Kaya maire njoka rĩa gĩcango, norĩa wacũngagĩrĩria gĩcango kĩu, arĩ mũrwaru na kuona ona. Nĩwe barũrũ kũina mũthenya wa mũthĩ, mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ, nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. maũta endere mari werũ-inĩ Kaya maire mana maigaga ta mbura, makĩrwo marĩa na matikaiga mũthithũ, Ngai akĩmaũria tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwe barũrũ kũina mũthenya wa mũthĩ, mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ, nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene ikangĩhota gũtarĩria. Utaimba hosana, haleluya. Utaimba hosana Kule mbinguni ukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. tutaimba hosana, haleluya. Tutaimba hosana Haleluya. ukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Oya kaibonene, kaibonene, kaiore tulaga, kaibonene, kaibonene, kaiore
Cable TV Kenya tumucokeria ngatho inyuothe mukoretwo mimitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ngona mundu retwo Flora no ukena arakena ni tondu wa uria andu makiri mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ngagikwira Ngai wa mwakurathime muno mundu retwo Eunice Mukere arauga ni ndakuona na ni ngagikwira ndi ndani ya mitambo guku gwa Sky Cable TV Kenya mundu retwo Redia Maina arauga tuned sana na ni ngagikwira Ngai wa mwakurathime na gwike o maundu o mega ni gukorwo mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na gukorwo gitwirorera guku gwa Sky Cable mundu retwo Jeremy Mwangi arauga more grace Joy Daniel agakiuga Ngai wa mwakurathime Jeremy Mosh auga mitambo-ini sana ngagikwira God bless you mundu retwo muhotani Cynthia arauga timo munene uko sawa sana na ningakwira God bless you unblessed wa miharate arauga God bless you sana na ningakwira Ngai wa mwakurathime Queen Agi arauga Timothy yes Timothy ni uriku arakirwa congratulations Ferris Wajiro arauga hapo Nairobi inashika aloria inashika wapi nitugukorwo tugikwerethera o kahinda gatari kanene Merida Karisa arauga endani sana na ngeithĩrio aini acio na ningamera God bless you sana Becky Karosh arauga utukufu kwa Bwana na ningakwira God bless you sana Mary Size mitambo-ini sana ngagikwira may God bless you and do you good muthongo moiro mwena Hyundai arakiuga hae ngaithĩria aini acio ni mwageithio na ningakimwira God bless you Mary Munene Evangelist Mary Munene arakiuga mitambo-ini sana na ningakwira God bless you Muhujia Jack ni ndakuona urauga grateful na Ngai wa mwakurathime ni ndakuona Hadasa S ni muimbi ule mkubwa wa worship na ni praise arauga mitambo-ini sana na ningakwira may God bless you and do you good Muhujia ni ndakuona Damse Molo wa Dongo arauga eyo keyboard irahorwo sana na ningakwira God bless you Thomas Risho arauga jetereire o kigoco githie na mbere Ngai ndiramenya ni kuinikiriria mundu uretwo Wycliffe Oyondo round and clear watching from Ngai Kisii branch uciari Kisii we Kisii kwerwa atia kuko aje huko may God bless you Thomas Risho arauga bado round and clear goko gatuanyaga na ningakwira Ngai wa mwakurathime na gwike maundu manene Teresia Wawera ni ndakuona Frida Chero keep up spirit our brothers and sisters na ningakimwira God bless you mundu uragitwo Cynthia bado ario mitambo-ini ni ndamuona agikwini ni ndakuona we mitambo-ini Sky Cable TV Kenya mundu retwo Jane wa Githrai-ini ndakuona we mitambo-ini Sky Cable TV Kenya ngakimwira Ngai wa amurathime Maina wa Jeans bado ni ndakuona we mitambo-ini ni muingirite na njira nene guko mitambo-ini Sky Cable TV Kenya na ndiraigua o kugoca Ngai na kumwira Ngai wa bro wa pipeline bado ni ndakuona ni waingira mitambo-ini Sky Cable TV Kenya salimia Ebenezer Edihori Ministry area Deodora Terminus ni mwageithio ni mundu gwitwo Jack na ningagikwira God bless you mundu retwo Mase arauga Joy Daniel ageithike muno ni ndagikuona mundu gwitwo Mase geithia mundu gwitwo Joy Daniel na ningagikwira God bless you mundu retwo Helena arauga ngeithĩria Magis Mwangi arakiuga mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ucio urainithia kigoco niwe esa mwanake ucio urainithia kigoco sawa sana mundu retwo Redia Maina arauga ndani sana na ningakwira Ngai wa mwakurathime Eunice ni ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ningakimwira God bless you inyuothe muragikorwo mugitwirorera guku gwa Sky Cable TV Kenya ngakigeithia Muhujia Jack bado tunawangoja huku kwa Sky Cable TV Kenya nigetha mukorwo mutwike muri kirathimo guku ndina andu mehaha na ni magoca o wega na ni ndirenda makorwo makigweta maritwa mao nigetha tondu mathaa maitu matutengeretie o wega tu nigetha tukorwo tukiinikiriria muthenya wa umuthi na ni njui Ngai wa mwene ukorwo akimurathima na akimwika wega na tukwambirirwo ni mundu uria wa keyboard
njiguaga nĩ mariganagĩra kũgeithania, makariganĩra kũruta sadaka, na no makĩriganagĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Na gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩo tũheaga kanya ka mbere nĩgetha makorwo magĩtũgeithia. Ũhoro ũcio nĩ wa ma kwanza wa sadaka Tinie. No mekuo mehithanagia atĩ rĩrĩa kũrahũthwo nĩ hĩndĩ marahũra na kũhoya na kũhoya na matihoyaga. By the way, geithia andũ. Mwathani agocwe. Amen. Muthikiriria na mwiroreri. Niĩ mbĩtagwo Timothy Mũnene, mũthĩ nĩmbaria Kĩembu tondũ nyumĩte Embu na ni mvonoku makeria. Yesu ni Mwathani. Nashukuru Bwana kwa nafasi njema ambayo ametupa kukujanga hapa kuwahudumia, na ningeomba ya kwamba anytime unatuona mahali hapa uone kama ni kanisa. Connect with us mahali uko kiroho, na najua Mungu anaenda kukufikia mahali uliko. So mimi nashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki. Amen. Yes, tuendelee. Bwana asifiwe. Amen. John njema, mimi naitwa Victor Mutugi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nina furaha kufika hapa kwa Sky Cable TV kwa kutupea nafasi. Yes. Mbarikiwe sana. Amen. Na pia watazamaji wetu muzindi pia kubarikiwa mnapo tutazama. Barikiweni. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Ndakugeithia mwiroreri Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joy Daniel, ndĩ mũhonoku. Yesu ni Mwathani. Ninampenda sana na ndio maana niko hapa siku ya leo kumtukuza Mungu pamoja nawe, nikishukuru Sky Cable kwa sababu ya hii nafasi. Yes. Na Rose the Praiser. Yes. Asante sana. Thank you. Wa baraka kwetu. Amen. Shukuru pia Evangelist Mary Munene. Yes. Kwa through Watchtower Prayer Movement ndio tumeweza kuwa hapa siku ya leo. Bwana akubariki sana. Amen. Na wote ambao mnatazama ado aitore tutueinwa arata na eroreri othe Sky Cable Ngai aromurathima nikukorwo hamwe na ithuĩ tukagoca Ngai naguo wega wa Ngai ugatwarana hamwe na ithuĩ. God bless you so much. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nami naitwa Magi Munge. Ukienda katika YouTube utanipata pale na wimbo unasema Doerera. Bwana asifiwe. Amen. Na watazamaji wetu, kuna zingine ziko jikoni, kuna ingine inaitwa Jehova ni jina lako. Iko karibu kukuja na nikatairirize very soon utaipata. Ninashukuru hii platform tumepata Sky Cable. Bwana asifiwe. Amen. Mbarikiwe sana kwa nafasi hii mmepea Mungu, na nyinyi azidi kuwainua viwango na viwango katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mbarikiwe. Amen. Penny Pesh, nimekuona, nimekucheki tena sana. Niende mucokeria ngatho inyuothe muhandire guku gwa Sky Cable TV Kenya na mwatwarana na ithuĩ nginyanagia o mathaa maya tũrathiĩ kũrũgama gathaa gathiracara gakĩambĩrĩria, na Ngai wa mwe akũrathime we ũkoragwo ũgĩtũnyitĩrĩra gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na ũgakorwo wĩ kĩrathimo kĩa andũ aya hĩndĩ ciothe maroka gũkũ nĩgetha magoce. Nĩtũĩ nĩ muonaga Ngai nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga kĩgoco nĩkuo hinya ũkiumaga. Niĩ ngetwo Rose the Praiser na njugaga I'm God's favorite material. May God bless you and do you good. Bye bye.